Bũrũri witũ wa Kenya twĩna nyũmba ĩrĩa ĩtongoretio nĩ President Ruto. No nakĩo gĩthaku kĩa Mũgĩkũyũ kĩa Mount Kenya gĩtongoretio nũ? Githĩ mũtiũra mũciĩ gũthiaga? Nĩ kũrĩ nyũmba na gĩthaku. Nyũmba ĩtongoretio nũ? Nĩ William Ruto. Gĩthaku gitũ kĩa Mount Kenya hau hena nganja. Gĩtũthiarĩkia hau. Your Excellency, harĩ ũndũ ũmwe ndaigua ni ũmũthĩ na ndakena. Atĩ Bishop witũ ũrĩa Ngai ahete ihinda iraihu akamũiga nginya ũmũthĩ tũkorwo nake haha, Peter Ngure, mũthuri wa tene, atwĩra atĩ 1943 nĩ kwagwetetwo ũhoro wa Karaũ. Nĩ mwaigua ũguo Akorino? Nĩ kwagwetetwo ũhoro wa kĩ? Wa Oro Karaũ. Na atĩ mũthamaki witũ wa na hau mbere aitĩrĩrio maguta kũ? Aitĩrĩrio kũ? Mũciĩ mũnene wa Karaũ. Na nĩkĩo ndĩracokia ngatho ta gavana wa Nyandarua atĩ ũmũthĩ ndeyonera na maitho makwa merĩ Ngai akĩringa kĩama na agĩka ũndũ mũnene thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ andũ a Ngai ta aya matingĩcokia ũguo marute wĩra wa tũhũ. Na niĩ mwanyona ũguo, niĩ ndĩ product ya kũroterwo na kũhoerwo nĩ Akorino nĩguo ngatuĩka gavana wa Nyandarua. Bishop wakwa mũturie haha, na nĩngĩrĩ na arata aingĩ mũno, Bishop Nehemia, Elijah kũrĩa, nothe twacemanagia nao ngamoria, nĩma nĩ mũrona tarĩ ma, na ndĩrona gũkũ mbere kũhana kĩrĩma. We nĩ mũkĩ andũ andacindanaga nao makanjĩra igũrũ nĩ rĩathanĩte. Na ti itherũ mũthenya wa kinya ngĩgĩtangathwo ta kĩ? Ta gavana wa Nyandarua. Niĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ Akorino, kũrĩa guothe mumĩte, niĩ ta Badrisha na thirikari yakwa na andũ othe a Nyandarua nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ harĩ rũgendo rũrũ rwa gũkũria gĩtarũ gĩkĩ gitũ. Nĩ muonirio chief officer wakwe haha, ona ndereba wakwe haha, kaĩ mũtanamuonia? Ndereba wakwa umaumĩra haha wonwo. Mũndũ ũyũ nĩwe ũnguaga, na nĩngwenda mũndũ ũyũ mũkamũhoera. Mũndũ ũyũ akinyaga ngari nginya ĩgathiĩ 180. Na ta angĩriganĩrwo twĩ gũkũ thĩ maũndũ magĩke atĩa? Ũguo mũtũhoere mũno, tondũ mũndũ ũyũ mũkinyĩre wake wa ngari no ũrĩa wonaga gũkĩina atĩa? No tondũ tũrĩ airigĩre nĩ thakame ya Jesu gũtirĩ na kĩ? Etagwo Reuben wa Kahiga, na ithe wake baba wao onake arĩ mũtongoria mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha. Your Excellency, niĩ nĩ ngwenda kwĩ-associate na arĩa othe maria haha, tondũ tũtirĩ na mahinda, kuga atĩ ti itherũ iyo nĩ twarĩ na mũcemanio kũrĩa Nyĩrĩ, tũrĩ magavana 11, chairman witũ arĩ gavana wa kũu gũgwĩtwo Nyĩrĩ, na niĩ ndĩ secretary. Na nĩ twaiguithanirie atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyitana twĩ magavana mau mothe nĩgetha tũrehe maendeleo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twambire tũkĩiguithania, nĩgetha macani marĩa marakũra kũrĩa Nyĩrĩ na kahũa ga Kiambu na Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ na iria na pairithiramu cia gũkũ, tuone ũrĩa tũkũrehe investors nĩgetha andũ aitũ aya mone mbeca. Noho tũkĩiguithania, Your Excellency, atĩ we mwĩna President witũ Ruto nĩ inyuĩ atongoria aitũ na gũtirĩ mũndũ ũkũmwarĩria twĩ hau. Ũguo, Your Excellency, nĩ ndĩrenda gũkũ-assure support ya magavana othe a Mount Kenya. We nĩwe mũtongoria witũ, na tondũ nĩwe mũteithĩrĩria wa President witũ, maũndũ mau nĩ megũthiĩ mathiĩte wega. Na ngĩrĩkia njuge, Akorino aya ũramona haha, na nĩkĩo tuoka ũmũthĩ kũ-launch sacco. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩka ũrĩa twaugire atĩ nĩ tũgateithĩrĩria andũ aitũ magĩe na mbeca mũhuko. Ũguo twĩ haha tũcoke twarĩkia
na andu matigagithie twarikia uguo twaria no na twega ngara haha tucoke muhu ithetiguo tucoke muhuko nigetha tutige twarugamia sako ĩyo ya eretwo ni redeemer. Who is the redeemer? Sako tutige twamirugamia na nĩ mũkĩo ithuĩ ta thirikari ya Nyandarua haria Mr. Gitaka arutaga wĩra arutaga thĩinĩ wa cooperatives na no tũkuona tũgũteithania na sako ĩno thĩinĩ wa cooperative na nigetha ĩkũre na ĩthiĩ na mbere nigetha ĩtuĩke ya kũrũgama. Kĩngĩũria thirikari nene andũ aitũ nĩ mathumburitwo mũno nĩ ũhoro wa mĩrimũ na mĩrimũ ĩna goro mũno. Ũguo no tũũrie ta rĩu thibitarĩ ĩno itũ ya JM twĩna mũbango twambĩrĩkia ũrĩa tũngĩkĩra cancer center hau, tondũ andũ aitũ nĩ mathumburirwo mũno kwanja nĩ mũrimũ ũcio wa cancer. Mũndũ aranyitwo tũkamwĩrorera tũtirĩ na wĩki na nĩ ũru mũno kuonaga mũndũ nĩ mũrwaru na tũngĩmwĩkĩra. Thirikari nene nĩ tũkũũria ĩtĩkĩre gũtũhe support thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe tukorwo tũrĩ na ũndũ ũrĩa tũngĩkĩra andũ aitũ ũndũ wĩgiĩ cancer. Tũtigage kuona mũndũ arwara na tũkona tarĩ gũkĩrumwarumwo na thi. Ũguo support ya health president nĩekĩte wega, nĩ aranjĩrĩirie mũbango wa UHC na nĩ ũrathi wega na nĩ gũkinyĩra andũ aitũ ona mũthenya wa mweri 20 nĩguo tũkarugũria ũhoro ũcio wa andũ arĩa marĩũkaga na kũu mĩciĩ makĩmũkoraga makĩmũragia mathĩna manyu megiĩ mũrimũ makaregister makamũ-advise na nigetha tũhote kũhũrana na mũrimũ, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa aguka aitũ na ababa aitũ maugĩte nĩ makahũrana naguo, na nginya ũmũthĩ tũtirĩ twahota kũhũrana na mũrimũ, tũtirĩ twahota kũhũrana na ũthĩni na tũtirĩ twahota kũhũrana na ũhoro ũcio wa ũgĩ na ũkĩgu, na nĩkĩo tũngĩenda tũnyitanĩre maũndũ mau mathiĩ na mbere. Ũguo Your Excellency nĩ ngwenda nginyie hau na ngwĩre on behalf ya andũ a Nyandarua nĩ tũkenete mũno, no toguo Mheshimiwa Mithũga anake aya aitũ aya ũmũthĩ moka magũtongoretie kuma arĩa bara na nduthi ciao makũrehe nginya haha na mauga no megũgũtwara nginya harĩa kĩwanja matigĩre no ingĩra ndege, na ũngĩkĩona kahinda hau ũmoere guoko ũguo anake acio no macokie ngatho, tondũ rĩu nĩ moete mwito waku wa gũtigana na njohi. Rĩu tũrenda tũmarehere mbegũ cia AI, tũmarehere pyrethrum, tũmarehere project iria igũtũma matuĩke busy, tondũ nĩ andũ mena hinya na mena ũgĩ marute wĩra nigetha mahote kũrora family ciao. Ngĩrĩkia na mũtongoria witũ wa kũrinũ kũrĩa bunge Karemba Mũchangi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mũrĩithi. Mũtikie ngeithi ciarera Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. He aroti